Nĩ thũgũrĩ njĩkĩrĩre mũkana kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thoko-inĩ cia Injinia, Ol Kalou na Kasuku thutha wa thirikari ya kaunti ĩno kũhetũkia watho wa kũhinga thoko mũthenya wa Kiumia. Ũmũthĩ arĩ kiumia gĩa gatandatũ kuma rĩrĩa mũkana ũyũ warutirwo maũndũ mahana ũũ. Thũgũrĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere o ta mũtugo, onjoria makiuga matigũthing'ĩrĩrio wĩtĩkio nĩ thirikari. Ũguo thoko ya Sunday tũbatiĩ gwĩtĩkĩrio nĩgetha ndauma kanitha rĩ ngoka ngathiĩ ngamuramura kĩrĩa gĩothe nguona tondũ mũthenya ũcio wa Sunday rĩ nda no ĩrĩrĩa na gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩaga kũrĩa mũthenya ũrĩkũ mũthenya ũcio. Kũringana na Esther Muthoni ũrĩa nĩ ũmwe wa onjoria thoko-inĩ ya Injinia, itũmi iria iheanĩtwo cia kũnina thoko cia kiumia itirĩ na kĩene kuona ti onjoria othe thoko-inĩ ici mathiaga kanitha cia kiumia, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ onjoria Kĩhĩri. Ndikuona kĩgiria gĩa kuga atĩ tũtikwendia thoko Sunday hena bata. Reke andũ mendie mendie thoko rĩrĩa mekwenda tondũ kũrĩ ona mũndũ ũtekwenda gũthiĩ kanitha ndũngĩmũboci athiĩ kani athiĩ kanitha. Woni wao ũgĩakĩrĩrio nĩ kĩmenyithia gĩa ica ikuhĩ kĩa thirikari ya Nyandarua ngathĩti-inĩ ya thirikari kĩrĩa kĩamenyithagia onjoria ya thoko ya Injinia gũcenjio gwa thikũ ciayo cia thoko kuma mũthenya wa Kiumia nginyagia kerĩ na gatano o ka kiumia. Ihoya rĩa onjoria ya rĩu kũrĩ ngavana Kimemia nĩ kũrũgamia watho ũyũ makiuga mũthenya wa Kiumia nĩrĩo kahũa kao gakoragwo karĩ keru kuona nĩrĩo aikari aingĩ a Nyandarua makoragwo na ihinda rĩa kumĩra gũthiĩ thoko. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.